Thutha wa miaka mingi ya nduma na wagi wa hinya wa thitima matura-ini matiganite gicigo bunge-ini kia Mukuru-ini, riu muingi wa matura ma Thuci, Ndere-ini na Kihoko-ini, Mukuru-ini ya gatagati ni meraheire utheri wa thitima. Turari na thina muingi muno mahinda-ini macio mangi, no riu utheri ndukiri muku. Ko tuna mathina maingi muno na hau kabere, to tariu ndi muriithi wa ng'ombe na ndabidio kugura machine ya kuhuthagira dithuru na dithuru ni rathi gako ina goro muno no riu kuma riu ni ndiramenya riu maundu riu mako ni makuhutha riu nginya uriithi ni nguhota kureithia biu riu tondu ona ng'ombe ni nguongerera makiria ma micii 3,280 iri muhaka-ini wa kaunti ya Nyeri na Murang'a igitanywo kugunika na itina ria mbere ria mubango uyu wa last mile. Ni ithuĩ twi muico wa Mukuru-ini tuhakanite Mukuru-ini na Murang'a kundu gutoikaine kana thitima ni igakinya. Rau muhecimiwa ni okite nginya muthia agakinya nginya muico agatigirira nginya mundu wa muthia uria wonekete tatangiteithika kana muthini ni okite akamwambararia riu agatuika onake mundu wa kugia utheri. Aikari ni meraheire tabarira ino ya utambia wa thitima makiuga ni kumahe mweke wa kwandandura miturire yao. Mbere nituteithikite muno tondu riu ongo ni thitima ni yatuteithia uhoro-ini wa kurima, uhoro wa kutinangia mahuti, uhoro wa kurithia ng'ombe na maundu maingi muno matuteithĩtie. Hindi ya kwina thitima ici tau kuma ciaingira umuthi ni twambiria kumenya nguku turikagia na macini cia thitima, ni twambiriria kumenya nginya ng'ombe citu tumahuti wona watua murigo uretinangagia na macini ya subcata, wona watinangia ng'ombe karia thuku igiri na nginya ona mawira ni mekuhinguka, mawira ma gucinirira, ona nginya mawira ma kurithia nginya nguku, nginya ona ciana citu iria ithomeire wira wa thitima ni kwambiria kugia mawira tukuria thitima ciathuka ni maritago magathii guthondeka. Kuringana na mubunge wa gicigo giki John Kagucia, ukinyaniria wa tabarira ino urongoreirie kugacirithia wonjoria na kwiranira gutigirira micii yothe ni yatambirio thitima. Project ino ni gututeithiriria nigetha andu aria mararima ng'ombe cia iria guku makorwo makihota riu kurehe machine cia guthia mahuti nacio na kuona ati barabara ino ni irathondekwo, andu ni mekuhota gukorwo riu makihuthira thitima icio kurehe kana gwika mabiashara thiini wa matura-ini mao na micii-ini yao, ona biashara ciegi uhoro wa kuruga indo. Ngiribotera Kameme TV kuma Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Edwin Mbugua.